50% ciacio itisurvivaga past 5 years kana ikurage igakinya miaka 5 after that igathira koguo nini nuthu ciacio itikiraga miaka 5 koguo tukuria tiriri uhoti wacio wa gukura ri uhana atia na niki tungika nigetha tuteithie biashara icio gukura na nguragie mugeni witu wa muthenya wa umuthi urio no Mr. Hoswell Kinuthiani, organizational development consultant kana ateithagiriria biashara icio gukorwo ikiandanduka agetwo eta maitho makuma nanja akarora kamwira thina wi haha tugwiko ngumuragia tiriri no guku ni ndikiumagarite muno kundu thiete na Ghana na haha Uganda ngumuragia tiriri no guku gwitu kana nithi handu ya ruma ajokeria njira tiriri it's a cultural problem tutikimenya thina uyu kiriha no mbere ndaya tambe tukeranirie na mutaramu witu wa muthenya wa umuthi horo waku Mr. Kinuthia nonsizi niko ndi mwega piu ne thank you muno ni undu wa kundehe nigetha twaranirie na mwiroreri wa Kameme TV ni tukenaga na no kahinda nonsizi ndo tutirigaine turiga hatukiaria cia thika turiga tukiaria cia guthondeka cities na maundu macio maundu maria maratuhutia muno ta andu na ikari koguo ngwiciria ni ihinda rikoragwo ririega tugakigeria kurora maundu maria maturigiceirie na maundu maria marathie na mbere tugeciria hamwe na mwiroreri witu nigetha we start a conversation andu magahota gukorwo makiaraniria maundu maya maramahutia na ni umuthi wina show njaga muno na topic iyo umuthi ni njaga muno tondu turaririria uhoro wa biashara na onjoria na ngwiciria iyo ni topic ire yagirirwo gukorwo igituhutia muno tondu biashara ici nicio cituheaga gwa kuroka tukona mawira nicio citwaragiriria ukuria wa bururi nicio cirihaga magoti nicio cihotaga twike maundu maria mothe makonie miturire itu na guthie na mbere koguo ngwiciria ni topic njega muno na mwiroreri witu kwanja uria wina biashara nini uria wambiriirie biashara kana ona uria wina riciria ria kwambiriria biashara hindi imwe ngwiciria ni ihinda riega muno tukorwo tukiaraniria nake na otugwaiga igitaru giki twaragia ruthiomi ruru aingi itu tukoragwo biashara-ini koguo ngwiciria riria waiga ni ndereti njega ri ni rarelate na mundu o wothe na ngwenda twanjie riri ona tutanaingira thiini he mathina ma SMEs kana maundu mau mothe gitumi kiria gitumaga tuingire biashara-ini ri ni kimataga uria biashara guikara tondu aingi itu ngwiciria fine ni njui he aria makoragwo himagaite kuma biashara kuria ciari hi mamwanyu ari muhuri wa biashara no aingi ni gutindikwo ni hinya wa thina riu ukoria atiriri fine gutikire na mawira kana andu aingi ni makaiga ni mararemwo ni kwiyandika kana ona environment ikama affect makaiga ati ayang'ania koragwo biashara-ini ya nguku kana ya kina nguingira koguo motive from the word go ni mataga biashara ya guthi kahinda kaigana atia motive ni mataga muno na ngwiciria nonsizi ruriri ruru rwitu ndigwiciria hi ni uhoro ugikitwo studies kana uthometwo no ni tukoragwo tuciaritwo twina entrepreneurial spirit hai mundu aigaga ati tutikoragwo turi atiganu na andu megwitwo juice but iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi no njitikiranie na meciria mau tondu warora miikarire itu ona aria twandikitwo mawira-ini ukoraga mundu ni aingira thiini wa kwandikwo mawira-ini aruta ihinda riigana ona ukakora ni anjiriria wira wake ugakora angi ona matire mandikwo mawira no ni araigua ari na passion ya gukorwo akisolve mathina ma andu noguo niguo entrepreneurship yukaga entrepreneurship irehagwo ni andu aria mahotaga kuona mathenya agathie handu akona ithenya ri undu na ageciria atiriri ithenya riri tungiriihuria na njira iriku angikorwo ni handu andu marathinika thiini wa kuire akarehe solution ageciria atiriri haha tunginina thina uyu na njira iriku tungihuthia muikarire uyu na njira iriku koguo njuge atiriri motive ya kuingira thiini wa biashara andu aingi ona aria maingiraga biashara-ini ona matikoragwo na meciria ma ati haria biashara ino igakinya mundu akoragwo o agetha uboco wa o muthenya akona ithenya
ona ithenya ageciria na agabanga agethugunda uria angĩihũria ithenya rĩu thĩinĩ wa gwĩka ũguo rĩ agakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũramũrĩha thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩ ũndũ ũyũ ũgoka ũkũrire ũndũ ũyũ ũgoka ũkaneneha angĩkorwo arambĩtie arĩ mũndũ ũmwe kana marĩ andũ erĩ magathiĩ ũguo makaigua nĩ marabatara mũndũ wa gatatũ mũndũ wa kana na ũkona nĩ mathiĩ ũguo na ũndũ ũyũ nĩ wakũra waneneha watuĩka nĩ ũgũkorwo kĩ-employ andũ magana na makiri ma andũ ũguo kaingĩ nĩguo biacara ciambagĩrĩria kuma handũ hanini mũno citarĩ na capital nene no ciĩna vision na ciĩna meciria with time cigoka igakũra rĩu niĩ ndĩ ta mũtaaramu wa organizational development wĩra wakwa nĩ gũka kũnyitana na mũndũ ũyũ entrepreneur nĩgetha tũhote kũmũtwarithia rũgendo rũu rwa gũkũra tumenye maũndũ marĩa arabatara o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga angĩkorwo arambĩtie mũndũ ũmwe magĩka kaũndũ kanini rĩu nĩ makinyire andũ atano andũ aya atano megũikarania atĩa mekũrutithania wĩra atĩa no ũrĩcokagĩria ũ na o mũndũ wĩra wake thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ ithenya rĩa mũndũ nĩ rĩrĩkũ ũguo nĩguo tũkaga rĩu tũgateithania na entrepreneur agĩthiĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũndũ wĩkĩte koguo nĩ wĩkĩte ũthuthuria na ũkarora biacara itiganĩte na tuonio nĩ statistics atĩ nuthu ya biacara icio nini na nĩ twaheana range na ndamaka mũno kuma 50 employees nĩyo small no ici ingĩ ciĩ rungu na ndiũ nĩ cigĩtirwo atĩ you know nĩkĩ gĩtũmĩte biacara icio nĩ mathĩna marĩkũ macigomeire cikarega gũkĩria mĩaka 5 igakua before that kana after that itituĩkaga cia gũkũra na kũneneha mũno mũno kaingĩ rĩ ũngĩrora biacara nyingĩ andũ arĩa makoragwo maciambĩrĩirie mambagĩrĩria nĩ ũndũ wa passion na nĩ ũndũ wa kũhota ku-identify gap ti aingĩ makoragwo mena training ya biacara ti aingĩ makoragwo mathiĩte kĩrathi mageka degree cia BCom kana cia business administration aingĩ matikoragwo na training ĩyo koguo mũndũ ambagĩrĩria kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire na harĩa arona ithenya na ũndũ ũyũ ũgoka ũgĩkũraga rĩu kaingĩ na kaingĩ mũndũ angĩkorwo ndarĩ na training ya biacara na nĩ ambĩrĩria biacara na nĩ ambia gũkũra nĩ irathondeka mbeca mũndũ ũcio angĩthiĩ ũguo age ningĩ kũheo ũnyitĩrĩri na ũteithio wa ũrĩa egũkinya the next step kaingĩ rĩu nĩ wĩkoraga mũndũ ũcio akinya handũ rĩrĩa akehera thĩinĩ wa biacara ĩyo biacara yake ĩgathira nake ĩgathiĩ nake na nĩ tuonete ũguo thĩna mũnene mũno wanaona nginya families hĩndĩ ĩrĩa the vision carrier ũrĩa warĩ founder wa biacara ĩyo ehera biacara ĩkehera nake tondũ gũtiarĩ na maũndũ twĩtaga succession plan sustainability plan kana ningĩ ũkona mũndũ nĩ aranjĩrĩirie biacara na yakinya handũ nĩ ũndũ wa moritũ ma biacara tondũ rĩu rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kuma employee ũmwe nĩ ũkinyirie employee 20 he maũndũ maingĩ maingĩra gatagatĩ maũndũ megiĩ kĩwatho maũndũ megiĩ competition na rĩrĩa maũndũ macio mothe maingĩrĩra ho nĩ harabatara skills ingĩ cia kũhota gũtwarithia biacara na mbere ĩrĩa andũ aingĩ magaga koguo wa mbere nĩ the fact that gũtirĩ na gĩthomo kĩiganu kĩrĩa maranjĩrĩria biacara mũndũ anjagĩrĩria from we nĩ kwenda arenda koguo makaga gwĩkũria kũu gĩtagatĩ-inĩ which is true tondũ I don't know high school nĩ ndiũĩ nĩ gũkũringana na tofauti ndũ magĩthomithia nĩ ndirikana the small business cukuru nĩ kwarĩ na ndenda kũmĩta unit rĩrĩa ndĩ campus high school nĩ twathomaga subject yetagwo business which I'm glad nĩ ndamĩoire tondũ nĩ ndirikanaga Mr. Ng'ang'a etagwo Mr. Ng'ang'a akiuga atĩrĩrĩ kwanja rĩtwa rĩrĩa ũkahe biacara yaku rĩ nĩ mataga mũno he was very passionate akiuga kwanja atũringithanagia rĩu andũ akĩrĩma ũrĩa tũheaga marĩtwa biacara citũ angĩkorwo wĩtagwo Wambui no hikĩtie Ng'ang'a mũgakĩnyitithania rĩtwa you know but na of course rĩu ndarora ko nĩ kwanjia biacara rĩ gĩthomo kĩu ndaheirwo ti kĩiganu but nĩ njũĩ tũthe tũtingĩthiĩ cukuru role ya andũ megwĩtwo business developers yũkagĩra ha na mentors nĩ tũrĩ na andũ aiganu a gũkorwo makĩnyita andũ aya gũkũ kana kaũndũ kau no karathiĩ na mbere andũ acio mekuo
na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratuĩka graduates nĩ mathoma ũhoro wĩgiĩ biacara na maũndũ marĩa makoniĩ wonjoria na makoniĩ environment iyo ya business development. Kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna ũritũ rĩ, mũndũ ũyũ ũrambĩrĩirie biacara rĩ, kaingĩ na kaingĩ non season nawe ingĩambĩrĩria kaũndũ kana kabiacara, nyone rĩu nĩ kathiĩ ũguo nĩ kaneneha, ngũgĩra my cousin kana my brother oke ndĩmwĩre rĩu ũrĩikaraga haha, ndaikaranga ngĩre kana ka my neighbor, njoke ngĩre rĩu. Ũguo nĩguo biacara yambagia gĩkũrĩra harĩa ikũrĩro-inĩ, ũcaragio andũ arĩa mwĩtainwo, andũ arĩa mũwaine, no nĩ hakinyaga handũ o ũrĩa biacara ĩraneneha na ũrĩa ĩragĩa na complexity, kana o ũrĩa ĩragĩa na maũndũ maingĩ gĩtagatĩ-inĩ, kwĩna ũhoro wa procurement, orders nĩ inenehire, demand ya indo iria ũrasupply nĩ inenehire, rĩu nĩ ũrenda kwandandũra. Ihinda rĩrĩ rĩa kwandandũra rĩ, andũ kaingĩ nĩ mariganagĩrwo nginya kwandandũra the right skills na the right talent ĩrĩa required. Andũ amekuo nĩ hagĩrĩirwo hakinye handũ. Rĩu ndona ũrĩa biacara ĩno ĩkũrire, ndĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya ndĩretire haha, ndĩretire my brother, ndĩreta my cousin, andũ aya nĩ wĩra ũrĩkũ mangĩhota kũruta thĩinĩ wa biacara ĩno. Either ngorwo ndĩmekĩte training nĩgetha ngama develop, atĩ mũndũ no oe ithenya rĩu rĩngĩ, no atuĩke a full accountant, aĩkorwo arĩ just a cashier, no atuĩke nĩ eka training, nĩ develop, rĩu no ahote gũtuĩka accountant. Na kwarema ũguo rĩ, thiĩ in the market, njarie a professional accountant nĩgetha oke ikare haha. Rĩu hau nĩ hagĩaga na gĩtingithia mũno, tondũ rĩu andũ arĩa mambĩrĩirie na andũ arĩa makoretwo ho, hihi matirĩ na the right skills, no matirenda kũrekia position ici cinengerwo andũ arĩa mena skills iria cirabatara. Koguo rĩ, biacara no nginya yũke ĩgĩcenjagia, ĩkĩgĩaga na kũ-evolve, ĩkĩgĩaga na change, nĩgetha rĩu ĩhote gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa a mature business yagĩrĩirwo gwĩka, ĩhote gũkorwo ĩgĩka proper accounting, proper auditing, to develop system, tũkorwo na prudent record management, ũguo nĩ kũiga mĩtaratara na mĩbango, rekondi, nĩgetha atĩrĩrĩ, ona rĩu ingĩkorwo nĩ ndakinya handũ hanarĩ, mũigithia ũrenda gũka kũrehe mbeca ciake rĩ, no akore hena rekondi, tondũ rĩu no thiĩ handũ, rĩu njigue atĩrĩrĩ, kũringana na wĩra ũrĩa ũkinyire harĩa ũiganire rĩ, nĩ ndĩrabatara kwandandũra na njĩra nene, nĩ ndĩrabatara gũcaria loan, kana nĩ ndĩrabatara gũcaria investors, nĩ ngũtwara rekondi ciakwa cionanie ũrĩa ngoretwo ngĩtwarithia maũndũ na mbere. Na oho ririkane atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũrandandũka rĩ, nginya regulations nĩ ciũkaga cingĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka hau. Tondũ rĩu thirikari nĩ ĩrabatara kũrĩhwo igoti, nĩ warehe andũ maretwo employees, employee welfare yao nĩ ĩrabatara kũrorwo kũringana na watho ũrĩa ũhana. Koguo maũndũ macio mothe mokaga magĩtuĩkaga complicated with time, na nĩkĩo mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ nĩ arabatara consultant wa gũka kũmuonia rĩu ũrĩa mĩtaratara ĩkũgathĩkwo, ũrĩa rĩu ũgũthiĩ na mbere ũgĩcenjagia, ũrĩa ũkũrehe the right talent ĩrĩa ũrabatara rĩu thĩinĩ wa biacara yaku, ũhoro wĩgiĩ rekondi ciaku, rĩu ũgathiĩ ũguo wambĩrĩirie na kwandĩka rekondi ciaku ibuku-inĩ, hihi rĩmwe nĩ ũgũbatara technology, ũrehe software ĩrĩa ũkũiga rekondi thĩinĩ wayo, maũndũ mokaga magĩcenjagia o ũrĩa ũrakũra. Na rĩu ũngĩrega gũkũra na mahinda, ũrenda kũruta biacara o ũrĩa yahanaga rĩrĩa warĩ mũndũ ũmwe, mwarĩ andũ atatũ, ũrege gũkũra ũrĩa biacara ĩrakũra, nĩ ũgũthiĩ ũkinye stage ĩtagwo stagnation. Stagnation rĩu hau nĩho ũkinyĩte, ndwandandũkaga, ndwongererekaga, biacara nĩ yakwamĩire hau. Hihi nĩ ĩkũheaga gĩa kũrĩa nakĩ, no ndũrathiĩ makĩria, hihi ĩna potential ya gũkũra makĩria, no nĩ yakinyire handũ ĩgĩtuĩka stagnation-inĩ, na stagnation nĩ njũru mũno, tondũ after stagnation rĩu wambagia ningĩ gũcoka na thĩ.
turaria cia kwandandura biashara nini iria twitaga na githungu SMEs, na otura twakiona ni biashara ina andu mandikitwo kuma 50. Of course ono kianjiriria ni wega kumenya maundu ma mothe otoguo mundu gwitwo hozo na tutariria nigetha hote kumenya ugukorwo ukiandanduka na njira itari atia, na no igwa ginya hangenda guka andu angi either partners kana hoke andu marenda kuigithia investors uhote gukona record ungimonia uria biashara iyo koretwo igi perform. Na haria naho thiini wa star 317 gakuhe mweke wa gukorwo kihotanira mbeca icio cia hau thiini between 70 to 1000 Kenyan shillings, gucagura between box number 1 to box number 5 ugakorwo kihotanira mbeca icio hau thiini up to a 500,000 amount. Icio nicio ngikua ririkana hotani thiini wa ikereka riri ndina ahotani eri, na ririkana o mundu ni ekwihotania kiria githini wa gathanduku kau ore ndirakwira weke star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings. Muhotani witu wa mbere ni ehotanire, wa keri tuhota gukorwo we niwe wa gatatu kana wa kana, and all you have to do wekira star 317 hash choose between box number 1 to box number 5 wekira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000. Ngehoka ati thuothe ni turathikiria ndereti ni tondu reke ngwire undu wigie biashara ni mwega muno. I feel like by the way gutire kindu challenging ta kindu gigwitwo entrepreneurship na self employment. Of course ni gukoragwo na ndereti tiganite what is entrepreneurship na kwiyandika wira, you know, maundu mau mothe ni kuri freedom yukaga by the way drathi office kwa mundu no wigiririki uria ufataranagia ni muigiririki muingi muno makiria. Ngwendo tuthathaurire riri haria ugire ha thina wa culture. Thina ucio ni thina uriku tondu no nyende mwerio kota ntogeta ginya maundu ma technology, maundu ma gwikuria in terms of leadership, gucoka cukuru na guthoma maundu, weka andu aku training na gwetha andu aria magirire the right personnel. Ha thina wa culture ri tatu thathaurire no njuge atiriri yeah. Culture haria yukagira ri yes muno tukiaria horo wa the entrepreneur ri kaingi na kaingi mundu ambiriirie ni undu wa passion yake na anjiriria thiini wa passion yake ri haha riu biashara nene hire ri irabatara ginya hihi talent ingi, irabatara ginya skills ingi iria hihi ona we mwene utari nacio. Koguo ri ni urabatara uhae kana wandike andu angi meguteithia gutwarithia biashara na mbere yeah. Na warehe mundu ri ni urabatara umuhe mahinya, na rimwe ri andu ni undu wa passion ni maiguaga tari hinya wake araneana riu angi magatuika very aware ugeciria hihi kwandika mundu aone uria ndutaga biashara athia hingure yake ambiririe. Koguo mundu akagia na kunyita, ukagia na kugeria kuiga thiri rimwe ukaigua torahe control andu angi na niwe urenda gukorwo we in charge na we in control. Koguo ri ungithikiriria muno entrepreneurs aingi makiaria na andu aria me biashara nini makiaria aingi ni maragia ginya gukorwo me fatigued tondu mundu ni aremirwo ni kurekia control. Mundu ni we uroraga accounts uria ihana, mundu ni we wikaga procurement, mundu ni we umenyaga kuria ekuruta andu amandike wira, ni aremirwo kurekereria ageka accountant ni procurement ni we kila kitu. No iragia safia thito, no we na safia thito, no we material maguraga koguo no we riu maundu macio mothe ni mathiaga uguo maka overwhelm mundu, na toko overwhelm mundu ni guthiaga gugakorwo no gwati munene muno. Mundu uyu angikorwo hihi ni aremererwo gukorwo ari ho wira-ini ni undu wa gukorwo na maundu maria mangituma mundu akorwo atari ho ta ndwari kana mundu ni ehera maundu macio mothe ri na ndekirite system cingihota gukurana maundu macio. Atereke nguri handu ndonire ndereti kiuga atiriri angikorwo ndungithie wehere wira-ini waku na wira ucio uran for like a month we bado entrepreneur we self-employed na niwe biashara yo. Koguo no nginya ugathike mitaratara ati ona no uthie ruraya na wira ucio uthie na mbere utari ho. Andu ingi niyo biashara na niyo nikio wonaga riu no twiciria ati employment entrepreneurship ni heaga mundu freedom na time. No kaingi na kaingi andu acio ungiaria nao mathikiririe ni kumohete muno tondu mundu nginya ni athukumire no ndangihota kumagara athie holiday tondu ihinda riri angithie holiday wiki imwe ri no gukorwo akirani maundu wira-ini wake
no gukorwo akirani biacara eno mundu ucio anyitite maundu mothe ndahotete kurekia ndahotete gwika delegation na kaingi many business founders ni mari thina ucio wa delegation akaigua ta atahotete go communicate kioneki giake na vision yake kuri employees na riria mundu angigua ndahotete koguo andu aya magika maundu ona atari ukuhitia marahitia ugatuika controlling ni urarakara ukaigua ni urarakara no ungihota ku communicate kioneki giaku wega kuri employees aku umathia thondekere culture aligned na your vision na strategy yaku ya gukura na gukorwo na strategic plan andu othe thiini wa organization yaku makamenya ati turokaga kuruta wira nigetha tuhingie kioneki giki na o mundu wothe ekirwo motivation iyo na spirit iyo ya kumenya ati twendaga gukinyaniria kioneki giki twendaga gutuika bururi wa ruriri uguo niguo twendaga guthie na mbere twendaga andu othe riu staff aria o employete ungihota gwikira vision iyo thiini wa hakiri ciao nigetha mawiko mao ma align na vision iyo ni ukuhota gukorwo na freedom ni ukuhota kumadelegate authority ni ukuhota kugia na buy in ya your employees maigue ownership nigetha riri non-sizi o haria hothe ungikorwo riri ukaigua ni ndi ambassador wa Kameme TV koguo na haria hothe uri uraigua ni Kameme TV wenda ko represent mundu uria ungi icon biashara yaku your employee haria riri araigua renda arugamireire kambuni iri arutagira wira na ni wara represent na undu ucio ni wikiritwo thiini wake na eco act in the best interest ya kuria arutaga wira. Wow, twari horo wa andu aria wandikite hena Spire launch over the weekend tugo ndathire mwanjiriria wa Spire igire undu arambire gwika ni kuhe andikwo ake training ringi tondu ru uno ni undu ungi andandura ongerera hari kiria arakoragwo nakio twanona andu hihi maina biacara makiuga atiriri ngumuhe training acoke iyo athie kambuni niki ayo ni competitor kuguo gukorwo huthirite resources kuguo ukona hena andu bara prefer kaba guikara andu matari kana meguthomera in the line of job handu andu training makorwo mariega fata wa kurora andu aria wandikite beyond mishara tondu ni jwe mushara is one thing but maundu mangi makuma equipre ukoragwo hano teithagiria atia biacara nini kwa ndanduka he undu mwe andu magirirwo mamenye riria twambiriria kambuni ri na twambiriria biacara ri ni hari handu ikuraga aikorwo ni nie ndirambiriirie kambuni ino gatiga gukorwo ni yakwa igakorwo ni itu nie mwambiriria na investor aria marehete indo ciao makaiga hau ni itu employees aria marutaga wira ku tondu ni maraigua ownership ni maraigua guku ni kuo mucii ni maraigua guku ni kuo turutaga wira ni itu ithuĩ twita customer aria tuguraga biacara-ini iyo ni no twende ona ni wigua feedback ya customer makiuga turehere ikina turehere tondu twendaga biacara ino itu haha tuthiaga kuheo motungata hathie na mbere hakiagiraga na hakiandandukaga koguo ri business owner the owner of the business kana mwanjiriria the founder wa ni agirirwo kwendia vision yake na vision ino yake ri ambiririe na mundu uria twitaga the internal customer ni employee no nginya urore welfare wa employee no nginya uhe employee kirigiriro umuhe hope aigue ati no hote gukurira kambuni-ini no aigue no hote gukurira biacara-ini no aigue ati ingihota kuruta wira guku thiini wa miaka 5 dina a path kuna kurujerekeire in the next 5 years ri ndigukorwo haha ndi koguo ingikira kio nyongerere makiria ri no thi uguo nduike manager no thi uguo nduike regional manager tondu biacara itu no irakura no irandanduka no tuthi uguo tuthi across the borders koguo ndumo bururi ungi ngatuike ni nie ndugamireire ku koguo employee hingo ciothe ri ariguaga one ena job security na job satisfaction na ni arenda gukura na kambuni ino ni arenda guthia akiongererekaga koguo ri no nginya hakorwo riu na ngwataniro njega gatagati-ini
ka the vision the vision bearer na vision ĩno rĩ ĩcommunicate kũrĩ andũ othe na rĩ maigue atĩ rĩu nginya o nĩ magĩire uhuru wa kwarĩrĩria kambuni itũ wa kwarĩrĩria organization ĩrĩa tũrutaga wĩra maigue nĩ marathiĩ maki-empowerwo nginya kũgĩa na hinya wa decision making maigue nĩ marathiĩ na mbere maki-empowerwo nginya gũchat the way forward the future nĩ marahota gũikara thĩ marĩ hamwe mageka kĩndũ gĩtagwo strategic plan nĩ harĩa andũ maikaraga makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũreciria mĩaka 5 rĩ no twende gũkorwo tũkinyĩte haha twĩna gĩkĩ na twĩna gĩkĩ reke strategic plan icio rĩ citige kũrehwo nĩ mwene rĩu biacara ĩno andĩkwo maheane ideas andĩkwo makaigua me involved makaigua mena involvement ya kũgathĩka mĩtaratara na mĩbango ya gũthiĩ na mbere na makaigua atĩrĩrĩ atĩ kĩo gĩakwa thĩinĩ wa organization ĩno rĩ nĩ gĩtuĩkaga recognized nĩ gĩtuĩkaga rewarded fairly na nĩ gĩtuĩkaga I am rewarded according to my contribution wow haya na mũndũ no akĩyũria atĩrĩrĩ biacara icio tũracita biacara nini small and medium maũndũ ma mothe ũragweta rĩ nĩ maũndũ maroneka nĩ marabatarania mbeca kana iria twĩtaga resources either human kana financial tarĩu gũtrain andũ ũkĩrehe mũndũ gũthiĩ gũtrain rĩ ũgũbatara kũrehe mũndũ akoria atĩrĩrĩ ũkũgayania atĩa mahinya marĩa meho resources nĩgetha ndũkaninĩre biacara tondũ nĩ ũrabatara tondũ rĩrĩa gatagatĩ ka biacara nini ĩngĩakinya mĩaka 5 hena tarĩu tũngĩra economy ĩrĩa ĩho thaa ici rĩ nĩ he mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ ng'ang'a na economy ĩrĩa ĩno ĩkuo ũratara biacara irĩkũ how do you do that nonsense ũrĩa ingĩkwĩra rĩ biacara nyingĩ ona iria nene mũno iria twĩtaga Facebook rĩu nĩretwo Meta yes ici ciĩtagwo Microsoft nyingĩ ona wĩiguaga yambĩrĩirie garaci Facebook yambĩrĩirie karumu kanini gũkĩra nyũmba ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo handũ hanini mũno no ĩgĩũka ĩgĩkũraga biacara rĩrĩa yambĩrĩria rĩ nĩ hotaga gũkorwo ĩkĩgenerate income nĩ hotaga gũkorwo ĩkĩgain customer rĩu ũrĩa rathiĩ ĩgĩkũraga rĩu nĩ hagĩrĩirwo rĩrĩ gũkũra gũkũ rĩ gũtige gũkorwo gwĩ sprawl atĩ no gũkũra ĩrakũra gũgakorwo nĩ gũkũra gũbangĩre he mĩtaratara ĩrathiĩ ĩgĩbangagĩrwo angĩkorwo nĩ ũhoro wa mbeca rĩ cash flow rĩ tũkamenya atĩrĩrĩ rĩu nĩ kĩrĩa tũrathũkũma thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ ti gĩothe gĩa kũrĩo nĩ mwene biacara he kĩrĩa agĩrĩirwo kuoya na he kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũreinvestwo back nĩgetha kĩrĩa gĩacokio biacara-inĩ rĩ tũkahota kũrehe tekinoronjĩ njerũ tũkahota kũrehe macini njerũ tũkahota kũhaya staff erũ koguo rĩ hau nĩho harendwo hagĩe na ngwatanĩro gatagatĩ ka biacara ĩno na mũndũ wĩna ũtaaramu tondũ nĩ tugire harĩa mbere-inĩ atĩrĩrĩ atĩ biacara nyingĩ ona citiambagĩrĩrio nĩ andũ mena ũtaaramu wa biacara kana training ya biacara koguo hau nĩho mũndũ athiaga agabatara gwĩtia mawoni ma ataaramu ũteithio nĩgetha ũgateithio ku manage cash flow yaku ũgateithio gwĩka strategic plan ũgateithio kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩkũraga ũgateithio kũgĩa na records iria ciagĩrĩire nĩgetha record ici rĩ nĩcio cigagũteithia gũcaria capital na capital nĩ tugire no yethwo na njĩra nyingĩ no yethwo through borrowing kana loans no yethwo through investors kũrehe investors through koguo rĩ ũngĩkorwo na record iria ciagĩrĩire kwĩna andũ marĩ na indo maracaria kũrĩa mangĩigithia no kambuni citũ no ihote gũkũra ũguo koguo ngĩkũnyita wega biacara nini ĩrandandũka ndũngĩiga ataaramu a biacara kando no nginya mũthiĩ mũtwaranĩte consultants a develop biacara no nginya makorwo me party ya kambuni yaku ĩgĩkũra aikondera kũnyita wega kũringanaga na kĩoneki kĩrĩa mũndũ enakĩo he mũndũ wĩ comfortable biacara o harĩa yakinya rĩ
nä iganä angäkorwo nä ramuhe gä a kå rä a na ĩkamũhe gĩa kũrora mũciĩ wake. He andũ makinyaga hau na makaiganĩra, no he andũ mendaga gũkũria na gũkũria na gũkũria. Andũ acio nĩ magĩrĩirwo matwarane karũgendo na andũ mekũhota kũmatara. Na ingiuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ matige gũtuĩka comfortable tondũ he biacara ũroraga ũkona biacara ĩno ĩrĩ ona potential nene mũno. We wita mũtaramu nĩ ũhotaga kuona biacara ĩno ũhoti wa gũkũra? Nĩ tũhotaga kuona tondũ rĩrĩ nĩ ũkarora kĩndũ gĩtagwo market penetration, ũkarora competition ihana atĩa, ũgakora biacara ĩno ĩna a very unique value offering. Value proposition. Ĩna kaũndũ ka mwanya. Kĩndũ kĩa mwanya, ĩna kaũndũ kega mũno market irahũtĩra. Korwo no ahote gwĩka marketing properly. Korwo no ahote gwetha distribution channels. Na biacara citũ itirĩ iraneneha ũguo. Tũtirĩ na biacara nyingĩ cihotete. Nĩ twagĩrĩirwo rĩu ta Kenya tũkorwo na biacara cirahota gũtuĩka regional. Atĩ nĩ iranyita gĩtarũ gĩothe kĩa East Africa. Nĩ twagĩrĩirwo biacara citũ ihote gũkorwo no ituĩke continental. Atĩ wathiĩ Nigeria nĩ ũgũkora biacara ĩyo kũu, wathiĩ Morocco nĩ ũkũmĩkora kũu. Tondũ rĩrĩ biacara ici nene cia America na kũrĩ ciũkĩte gũkũ ikahana tarĩ cia gũkũ. Ici ciaimire na kũu igĩkũra igĩtuĩka global. Igĩtuĩka global na kwĩna rĩu channel nyingĩ mũno cia gũkũra nginya tũtuĩke global. Tondũ kwĩna the globalization nĩ ũndũ wa technology, nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũreta the global village, atĩ mũndũ nĩ arahota gũtransact o harĩa arĩ na gũkinyanĩria motungata maingĩ. Koguo rĩ, andũ ahũri a biacara arĩa kwanja mena biacara cina very good growth potential, andũ acio nĩ mateithagia bũrũri na njĩra nene mũno. Mabũrũri marĩa manatonga matitongagio ona necessarily nĩ thirikari ciao. Matongagio nĩ private sector, matongagio nĩ entrepreneurs, business people arĩa makũraga makahota ku-employ andũ aingĩ, makahota ku-generate revenue nyingĩ, makahota nginya gũtwara services na businesses ciao nja wa bũrũri wao, koguo makarehe nginya foreign income. Hena mwĩrori wĩna kĩũria na ngwenda gũkinyithĩria na kĩũria gĩkĩ tondũ ũroria hihi mũndũ na tuge 20k nĩ biacara ĩrĩkũ angĩanjia, but hihi ndĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ industry ĩrĩkũ wonete kana nĩ mĩena ĩrĩkũ ya biacara ĩkũraga na ihenya ũkona tũruge hena ka gap kana kwĩna market value? Nĩ mĩena ĩrĩkũ? Nĩ beauty, nĩ irio, as in kũringana na hihi ũtaramu waku, maybe 5 industries iria wonaga ingĩthondekwo wega mũndũ ethe business developer ena potential ya gũthiĩ nginya gũtuĩke globalization. Nonsizi biacara ĩrĩa ĩrakũra rĩu na ihenya mũno na hũthũ mũno nĩ biacara yothe ĩrahota gũthiĩ online. Biacara yothe ĩrahota, kwĩna platform njega mũno tondũ rĩu nĩ ũrakora andũ kũrĩa TikTok, kũrĩa Facebook, andũ acio nĩ marahota gũkorwo mena a big customer base. Koguo e-commerce ni one of the leading, na Kenyans nĩ tureka wega mũno thĩinĩ wa handũ hau hagiĩ e-commerce. Ũgahota gũkorwo product ciaku nĩ ũrahota gũciendia kũraihu na kũraihu. Andũ othe rĩu matũraga thĩinĩ wa thimũ ciao, thĩinĩ wa social media ciao. Koguo kwĩna chances nene mũno ya andũ kuona indo iria wĩnacio. Koguo na mũndũ wĩna 20,000 he maũndũ angĩambĩrĩria ona he indo twĩtaga drop shipping, atĩ nĩ ũrathiĩ ũgakorwo rĩu concept yaku ya biacara nĩ kũmenya ũrĩa na indo iria arendia ciringi 50 no ingĩ cikia network-inĩ yakwa arĩa nĩ nguona customer ũrenda kũmĩgũra ciringi 100, koguo no ndĩcioe na ciringi 50, ndĩhe kĩbaũ gĩa gũciĩka shipping cikinye harĩa ndĩrenda, ndwarĩre mũndũ ũrĩa na nyone baida yakwa ya ciringi 30. Koguo rĩ platform cia gũkũra ciĩkuo mũno mũno iria ira enhance on technology. Na mũndũ wothe wĩna biacara nĩ wega ecirie ũrĩa ekũingĩra thĩinĩ wa platform ici cia online nĩgetha ahote gũkũria biacara yake hau na ahote kuona market nyandũku. Kĩtombe twikirie ndĩna ciũria kadhaa nĩgetha tucokererie. Turari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwandandũra biacara nini, na haha nĩ mũndũ wothe either wĩna biacara wanjĩtie kana wĩna rĩciria rĩu, tondũ toguo tugire ũkĩanjĩrĩria wĩna kĩoneki gĩa gũkũra ĩkoragwo very easy tondũ nĩ ũkũmenya no ũgwetha, na nĩkĩo twĩ ataaramu a gũkũria biacara nĩgetha tuone na arĩko tũkũgĩa na biacara itambũrĩkanĩte nginya na nja.
tugicokereria niguo ngukorwo nginengeria muhotani witu wa gatatu mbeca ciake we urageria hare thini wa star 317 hash ugacoka ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings wina mweke wa gukorwo githura gathanduku gaku either namba 1 namba 2 kana namba 3 kana namba 4 kana namba 5 ugakorwo uri muhotani mbeca iria urehotanira ni any amount ginya ngiri 500 no hote gukorwo ugikihotanira ukarwo ihau thini so you never know kana niwe gukorwo kihotanira tukwamba guikiria tukunde tumae tukigira nditi twarie maundu maria marahappen thini wa riera ria biacara atha ici ni njui ni ukoretwo kuria mwena wa TikTok ni tugukorwo tukiaria kuguo ndukae guthie haraihu tucokererie na ndereti ke twambe tugire nditi Kameme TV. This season,